Ikinya-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ athamĩtie onjoria amwe kuma thĩinĩ wa thoko nene ya Kagio nĩguo kũnina mũhatĩkano wa endia na agũri. Aingĩ a onjoria arĩa marĩ na ibanda nĩo matigĩtwo thĩinĩ wa thoko, gũkũ angĩ magĩthamĩrio kũrĩa ngari cirũgamagio na angĩ magetherwo gwa kwarĩra nja wa thoko ĩno. Kuma ira nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gũcenjia andũ a marigũ tũramatwara mwena ũrĩa kĩwanja kĩho twaheirwo tũramatwara na kũu, andũ a makondobia na mangwacĩ tũramatwara kũrĩa marigũ mararĩ, nyanya nacio tũraciruta parking kũrĩa guothe. Makĩamũkĩra ikinya rĩrĩ, onjoria aya maugĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria biacara ciao na wonjoria gũthiĩ na mbere handũ ha kũhingĩrwo thoko, amu mĩtaratara yothe nĩ mĩambĩke kũigana. For sure, social distance nĩ ĩrabatarĩkana mũno kũringana na ũrĩa twĩrĩtwo nĩ health officers, no kũringana na ũrĩa thoko ĩrahanaga kahinda kararĩ ho tũtirarĩ na social distancing. Andũ nĩ marahinyanĩte mũno kũrĩa thoko, no rĩu kuma twoka gũkũ nja nĩ tũrona mũbango mwega nĩ wonekete na tũkona andũ nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgĩa na social distance. Tũrarutirwo kũu thĩinĩ tũrarehwo habara kambũro-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo, na niĩ ndĩrona haha nĩ hega tondũ hena space. Thoko ya Kagio nĩ ĩmwe ya thoko iria nene gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yendagĩrio indo cia kĩmumu na iria ciehokagwo nĩ mĩena mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.